Maundu mekuhanago kiharo-ini kia Railways Club guku Nairobi arithiko ya muthia ya Mbitika cia mathothaiti na iria inanagio ta ushirika games. Timu ya police oringi nimonanirie mayo mao gabira-ini ka maguru na gutetera uhotani wao thutha wa kugutha timu ya Mwalimu sacco na mbao imwe gwa gibugu ngatho kuri mukwenjo wa muthaki Benjamin Megson dagika-ini ya 30. Police megateire mweke wa kuingira ikereka-ini ria final thutha wa kuhota sheria sacco aria mauma no tungata wa muthaki wa kirabu kia Vihiga United Charles Okwemba kwitukira mikwenjo ya penalty thutha wa guthie draw ya mbao imwe kwa imwe. Hindi iyo timu ya ushuru ndinakorwo ikiandikithia maumirira mega thengia utungata munene wa muthaki wa kirabu gia Sofapaka Kefa Aswani makihotwa ni Mwalimu sacco na mbao 5-4. Mbitika ici itafanagio o mwaka igikuruhania mubira wa maguru, volleyball, road mwe na netball, muoroto ari kurehe hamwe ikundi tiganite gukuria mathako. Handu-ini ha Kameme TV haro-ini, ritwa riakwa ni Mwihaki wa Dogo.